kwirorera pornography ona hau ukunyongera maniki hau na hena CCTV but you don't care na mundu wa cyber hau ni arona ukinyonga darona tondu akiri cuguri ni ciake uracuthio guo ndiracuthia ndekuigua ugiriria ndo kiugiriria ndukugiriria so ni ti ona ringi ni roho cio ni gukunyita ta hindi ndari njikarite handu karui-ini uguo ru ukirorera ru uguo amya gakunyita ni gakunyita gatwi gatoro kau gakwijiki nai gatire hadafu o au rui-ini no look right look left tondu riu ni urakua thabuni kana whatever is available nyukuya mahuti kana ti mahuti riu ni wikona to thabuni ukihuthikaga ni uthikaga maguta na into extreme cases bare hands kana ona indo gitangikienda gukihweta riu we ugituga no wambiriria kwanura na riu undu ucio ugikinya riu kinya hau no atuika addict muno ukunyonga ginya utuku hindi cio anytime which is available ndungiona toro riu we ni wigaga mathabuni kwa gwaku meridi mundu uri uragerera through the same ni aramenya nu ni tondi akienda no andikirio muhonoku iwa kanitha so riu he indo iteigaga nyumba kidu ta maguta ni tiaguraga maguta asa tondu ndaika yothe me haria riu wona ni ukuigwa mambia gweteta riu ndari thu ya maguta ona gwithamba ndirenda gwithamba muno hena monitoring imukiria story handu niguo ndugagicirie ugikare muno tondu riu ukiri wa kanitha ni uranyitwo ni ngiri wageria kutigo karemwo ndungihota by yourself ndungihota ni urageria gutiga no lakini kuna vile yani is an addiction, a very sad addiction. Ni addiction ona njuru gukira ki niki mundu addictagwa kare mu gutiga like any other no na taru uria mundu wa njohi aga ainainaga kuinaina the same kind of addiction ugikinyonga man kifi ukunyonga hindi nene he ndugikari ugo muthenya wigu wa nyota muno te bora ni ukinya handu wone niki kumiri oguo tondu riu ringi ndwetha hiki hindi iyo asa yuthi murakine na oku tuhiki riu onogo wina hiki ri we riu riri uri kinya ukorwo wi wikari ringi no athie gukoma ndakogeithia murori wako wachoke kunyichoke ni thini wa tabarita mthenyo muthi ni mioko wakwa ni tina boko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kure guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira njeso gwa karaja MC mubui wa bale ya marigo uratomokera imwe kwa imwe kumagia wabici cia Terrain Africa Properties Limited uko mena wa Ruiro na tukwiraga Terrain Africa ne mendegia migunda iria gothi guku bururi-ini no ngienda mugunda mwega wiciri horo wigi Terrain Africa Properties Limited nigetha ugena ngundu njega no tugutaria maundu megi Terrain tukithie na mbere tukurehera tafara cia gugutara gukuhigia na gukunia njira rimwe tukurehera maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kuna ndogi moka kuitura guku kuna ndogi moka ukena guku kino kio gitumaga twito the Murio family, the only family with positive vibes gamucokeria gatho cia mwanya muno tondu wa kureka family no tuke ya kuneneha. We have more than 303 subscribers na tukamucokeria gatho cia mwanya tondu wa wendo na family no mwaka no ikuneneha na support ira mutuheani cokagia gatho maidini me mothe ngaitwa murathime na mwike wega ni wega ngurikire ati Mavo Hill Safaris marakone hinda ria kuria gucera bururi turarete mwena wa Valentine we hau na no wende guthie Valentine utware mundu ringi Mombasa mutware na Ikuru mutware ringi kundu itwa Masai Mara mutware na Nairobi kana kundu ngurani Mavo Hill Safaris marakwira ni meguguteithiria gubangira mwendwa waku handu agithia huruke kana family yaku ona kana muciari waku atoro handu athia huruke Mavo Hill Safaris marakwira ni hinda ria kuria gutwara muciari waku murata waku mucere kundu ngurani no thie Dubai no thie kundu gwitagwo ta
kundu gwitagwo Mombasa no uthie kundu gwitagwo Masai Mara kuguo ndagutariria na ni wega ukorwo kihura thimu cia Mavo Safaris nigetha makwire kuria guthie gwika maundu macio mothe namba cio ni rekira 0718 nigetha ukorwo kimahurira thimu we ukwenda gubanga kaundu ga Valentine we ukwenda guthie gucera kundu bururi-ini uyu we ukwenda guthie kundu ngurani wicirie horo wigie Mavo Safaris nigetha uthie ugacere na ukamenye bururi wikarite. Thank you so much. Karibu sana thini wa tafari ta muthenyo muthi mugeni wa kuria wanjira uniroka gwatereini ti ndoka guku gwatereini ni rita ria mbere ni rita ria mbere no we no wake ona nguo yaku ihanaine nao guku ni ta deshare ni ta wiku ni ta deshare guku ta deshare hurunda gutiaga oguo kana brother ambassador warigithania wina thuti njagani undu nduiro thank you na mugindo uyu ri akerwo na maria magoka ni maitu atho ici wana atia ndi na uru ni wiriragira tafarira citu ni ndiragira tafarira ni riko cigugukenia muno cigugucanjamura tafarira cia andu mareiturura tafarira cia andu maraheana their life stories na tafarira cia kumiriria andu yes thank you rewe tuhe maritwa maku tugeithie turaumite mwena uriku na hihi uratwiriragira wi mwena uriku ha maritwa njitagwo Pastor Godson Steve hujagia mwena wa Kayole Soweto no nyumite mwena wa Gatundu North nikuo njiarĩirwo kule kwa mheshimiwa kururia uyu urahe andu mamilioni uyu ni andu mundu aria in singular na tima milioni ni milioni ka wakiambia kumwambura atia nawe asa eno ni riri ukaria in singular ndeto ii ano riri wahe mundu milioni no ukorwo ni nie next kana we next undu nduwiyo ni ndio wa Gatundu ni undu mwega arahe aikari yake na ara mamuthurire otherwise ku riko gucererwo no rererwo ku ni kuo njarirwo na ngarererwo njarirwo itura ritagwo ria makwa ku ni kuo nyumite ngathomea thukuru thomeire nyingi preschool iria ingirikanite ithatu kawari mundu gitoi riu ti uhoro wakwa gwiciria ni muturire uri ukihana reke twambirie tuthio kahora ari primary yaku ya mbere guthomera ita ona ti primary ECD ni thomeire makwa ha mutumia wa chief gacoka gathomera Mwea Kiharo handu haria thaisi he Mwea secondary school newe ngikoragwo Nairobi ndingirikana ni hawe okay primary gucoka uthomere ku primary guhingura class 1 Muirigo primary school ku Gatundu North irio Gatundu North Muirigo okay ko ne kuo my mama ciarito na iko ndagi spendire that time then githoma 1 and 2 3 and 4 githie ruma kwa primary school and then 3 4 5 then 6 7 8 githomera Karuri primary niki kiratuma wikare gucenjagio thukuru u hau ha Muirigo ri giciarwo ri my mama ari cukuru so riu ndaciarwo ndarerwo ni cucu kuria ari secondary kana ari secondary ari form 1 riu ndakirerwo ni cucu riu tikio ndagithomera ha Muirigo riu akirikia cukuru ri ti akihike makwa riu ti githie makwa githomere makwa primary na riu ndagithie Karuri ni undu wa look for greener pastures ni iragi perform well acoka ndaingira secondary school thukuru itagwo Kirugoya Boys secondary school Kirugoya ikirinyaga ndathoma form 1 and form 2 ndacoka ndarikiria Kairi Boys secondary school na kinya kuu no gucenjio kinya kuu racenjio niki kinya ta kuu secondary iyo riu secondary ri no ihukani ugo cia muturire ukako ndiahotire gukongirikiria kuria admit na ihukani icio kari kuhurwo kana niki asa no undu tu utahota kwerethekera no something an accident that happened gikiria another mwanafunzi mwingine mawe ikimugutha kimunockout riu cira wa ciro riu gwitwika riu ndingihota guthi na mbere ku no ndu akimuragire asa ndiamuragire ukioneka giki ni gitoi nikiri uraga andu riu gikirikiria Kairi after that githie St John Teachers Training College githoma for 2 years soka ni thomete life skills training course na core business skills training course na computer and mutaratara wa kio riu juri atiri wewe ya trained teacher they are trained teacher na afu gicoka githomera acting githomera acting kaya acting ithomagirwo kana guthi theater performing art okay performing art yes you are right they will githomera during the time of
COVID. Githomo kiu kire mutu-ini waku? Na kingi ngugithoma. Githomo ri githomo gitiri muico. Ndaigua you are a trained teacher, but are you practicing? Nimekuwa nikipractice although riu thaa ici ni ndirahura biacara. Ndwandikitwo ni TSC? Ndikinyirirwo ni TSC. No wende kwandikwo ni TSC? No nyende kwandikwo ni TSC. Riu njuri atiriri thaa ici niki ureka? Thaa ici ndireka biashara. Kuna bidhaa nauza mafuta ya kumesha nywele. Kama uko na upara, kama uko na patches, kama hairline imepotea, ama ina boost hair growth. So kaga kono direct community work, horo wa community. I'm working na children's home etagwo Mom's Love. Kuria tuna project ya street family feeding na school. So niko tu kwa shule. Okay, no rathoma. Guthomithia. Riu ri njuri atiriri ihukanio cia gukora ri. So before that, I also have a book. I'm an author. Ninyandikite ibuku ngukureheire oguku kwa family no nene. Retagwo Restoring and Maintaining Sexual Purity. Restoring and Maintaining Sexual Purity. Ndukora ithu tutamurane. Niwe wandikite ibuku riri. Wandikire ibuku riri niki? Ibuku riu ndiriandikire wa mbere ni undu wa inspiration ya Ngai gukorwo akini inspire. I write about the topic na ni kuhuthira life experience kuria ndagereire through niguo hote gukorwo ngiariria mundu urathie through undu ucio. Yes. Niki twambiriria atiri ni undu uriku uyu wathire through? Give us the incidents of what happened. Okay, before ginyete what happened, Kenya benjari hanini uhoro wigie kanitha to ni njarirwo in a Catholic background. Gacoka riu ndakinya kindu class 4 ngigua there's something which I'm missing. He kaundu kangi itarona guku Catholic. Na after consultation na my mom, we athia church ya CCI na akindwara kuu na nima ngigua ni ndambia kwamukira something different. I trained guthaka keyboard na ngiko ngithaka keyboard kuu, ngikorwo ngika maundu maingi ta live streaming, projections na guthomithia maundu-ini ma Sunday school na maundu macio. And then ndirio hau ngigua bado hari kaundu keho we bado itari ndiranyita. And I ngigira thiini wa jane ya gwetha Ngai na kuu ongetha Ngai niguo ndageire na mwito wa gutungatira Ngai. Na it was not easy gukinya yani gukorwo take steps tondu he andu na mataretikia marogo ni tumuonete uria kurite au ni tumuoi muno ndangikorwo wa gukinya hau. But by the grace of God ndigwite gucoka na thutha no tigwite guthii na mbere. So kiria giatumire nyandike ibuku riri ni uria ndageire turuto ni ongithio kanitha uguo o ndi muhonoku uguo hai maundu ndayatwikire wa kuingirana namo. We kanitha-ini? O ndi kanitha tondu ke njuge all my life ndiri ndakorwo itari kanitha-ini. But wakorwo na ureka o maundu iki uri o kanitha-ini watu ni gukena no urakena. Tegari patire ni sherehe no sherehe na ngiugo uguo ri ndirauga ukimenya atiri kuri andu mari o kanitha-ini na no maracerehe they are in the same kind of lifestyle. Taru ngiambia kwaria uhoro wa pornography. Ndabirie ku watch pornography. The first pornography that watched there was in class 8. Class 8 niguo ambiri na pornography? No, Kenya ngwire muturiro ndatura class 8 tondu ni ndahunjagia muno faridi na thukuru na na maundu maingi uguo ndari muhunjia muno na kirathi. Taru he hindi twi 8 kwaumirite kirathi gitu haokite hakaumira maritwa no maritwa ma movie ne makiona magambagio riu makiingira na bunjo muno kirathi. No rundu ucio ni wa thumburire ngoro yakwa to a point ngithingira mwarimu
ona ndini ciugo itangĩhotaga kũmwĩra ndamuonagia dictionary-inĩ kamwĩra ici nĩcio ciugo iria marahũthĩra na hĩndĩ ĩyo rĩu by that time I was the head boy akĩnjĩra rĩu I will change your role from being the head boy kũrũgamĩrĩra maũndũ ma spirituality in this school in short ngĩtuo ta mũbishop wa cukuru ĩyo so rĩu no hĩndĩ ĩyo ũrona pornography asa hĩndĩ ĩyo ndionete rĩu mũthenya wa mũico tũkĩrĩkia rĩ KCPE nona he muthenya murikagia mugacoka muoka the following day go clear na wina nguo cia muciĩ hĩndĩ ĩyo na cia thukuru twĩtũke na cia thukuru so there was one of my friend wokire na thimũ ya Shamba boy wao was my friend akĩnjĩra na naĩ na mũrata ũngĩ tũikarĩte ũguo akĩmũria atĩrĩrĩ na thimũ ĩno yaku ĩna pornography kamera ĩni hena cio ithatũ tũthiĩ tuone so tũgĩthiĩ ona we nĩ ũrenda kuona rĩu mwerwo tũthiĩ tuone tũgĩthiĩ tuma hamwe nao tũrĩ atatũ twĩrwo tũthiĩ tuone tũgĩgĩthiĩ tũkĩona mũrona kuona movie kwenu tũkĩona okay sawa no cio gĩthira hau na kuma hau ndiamenyire atĩ nĩ njuge nĩ karũgendo kambĩrĩria na gĩtuĩka gĩkĩambia gũkĩrorera mũno rĩu wambie kwĩrorera na kĩ thimũ rĩu ndoya atarwo ngona ta thimũ ya mamu witũ rĩrĩa atarĩ rada ko nĩ ndaingĩra nda search ndona kĩrĩa ndĩrona kuona we ũndũ ũcio nĩ wagũkenirie rũcio rĩ nĩwangenirie so rĩu ngĩkĩambia gũkorwo ngĩ-search na ĩgĩkinya to an extent atĩ no ngũhoe thimũ yaku we tuonana nawe na ngoya na ngerorera kĩrĩa ndĩrerorera na hihi ngagĩtharia na gũikinya he andũ ndathia cyber and I used to spend a lot of money ugakorwo ugakĩrorera na njĩra rĩu na nĩkĩ ũrakena no kuona mamuvi andũ makĩanora na kũu rĩu ũrakenio rĩu nĩ ũhoro ũcio tondũ rĩu ningĩ we wahiũhĩrwo mwĩrĩ gwĩka atĩa nĩ ũkũnyoga manki rĩu hau niho ngũingĩraga next tondũ rĩu o ũrĩa ũrerorera noguo mwĩrĩ ũrahiũha noguo mwĩrĩ ũrathirĩkĩte atĩa ũhiũhĩte so thĩinĩ wa process ĩyo ya kuona rĩ niho ndambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ masturbation ĩtagwo kũnyonga manki kwĩhikia kwĩnyita mĩgwate gwĩkama kwĩjikinai ũkĩambia kwĩjikinai kiwa kwĩjikinai nĩkĩo kĩra kaũritũ fulani ũkĩambia kwĩjikinai so na rĩu ũhoro wa masturbation rĩ ngĩwambĩrĩria kenjuge wokire wĩ accidental tondũ nĩ twĩ training mũthia training mũtanagimara rĩ ũtanarua rĩ ngĩigua train ũmwe uga atĩrĩrĩ na he anake me mĩtugo ya mathiĩ gwĩthamba makĩhaka thabuni so rĩu ũndũ ũcio rĩ ndatũra andũ icege mũndũ ũcio aigire atĩa nĩ atĩa augire so rĩu nĩ kwĩhaka rĩu ndiamenyaga so rĩu one day ngĩthamba rĩ ũkĩoya thabuni we ndio kiundu kiria kiahanekire kungiwa what plus thabuni uria ri gicoka mbica iria cia pornography ri cirio meciria-inĩ maku cikiuka na uhoro wikiambia hau ni ukunyonga manki na rĩu ngĩkĩmaka mũno tondũ nĩ ũndũ itakĩrĩ nda experience na ngiuga rĩu after that ngiuga I'll not do it again but ukoraga ati ti uhoro waku wa kwenda urimwe waingĩrie mũtwe hau rĩu kuma hau rĩu ikoragwo ũkĩambĩrĩria thabarĩ ikoragwo tatizo thabarĩ ya manki nĩ kũmĩrokera nĩ ta ndawa nĩ ta one times 3 ikoragwo ta ndawa nĩ kũmĩrokera na mũthenya na hwaĩ-inĩ ona nĩ kwĩhitha handũ ingĩre mahuti-inĩ we ona tiga kwĩhitha ta rĩu hau he andũ ndathiaga cyber Thika handũ rĩu ndonete ga cyber kega kehithĩte wega kwĩrorera pornography ona hau ũkũnyongera manki hau na hena CCTV but you don't care na mũndũ wa cyber hau nĩ arona ũkĩnyonga ndarona tondũ akĩrĩ cuguri-inĩ ciake ndĩracũthia ũguo ndĩracũthia ndekũigua ugĩrĩria ndũkiugĩrĩria
ndukugiriria so ni ti ona ringi ni roho ucio ni gukunyita ta we ndari jikarite handu karui-ini uguo ru ukirorera rui uguo amya gakunyita ni gakunyita gatwi gatoro kau gakwijiki he gatire hadafu o au rui-ini no look right look left tondu riu ni urakua thabuni kana whatever is available ni ukuya mahuti kana ti mahuti riu ni wikona to thabuni ukihuthikaga ni uthikaga maguta na into extreme cases bare hands kana na indo gitangikienda gukigweta riu we ugituka no wambiriria kwanura na riu undu ucio ugikinya riu kinya hau no atuika addict muno ukunyonga ginya utuku hindi cio anytime which is available ndungiona toro riu we ni wigaga mathabuni kwa gwaku Mary Day mundu uri uragerera through the same ni aramenya nu ni to ndiakienda no andikire muhonoku iwa kanitha so riu he indo itaigaga nyumba kidu ta maguta ni ndiaguraga maguta asa tondu ndaika yothe me haria riu wona ni ukuigwa mambia gweteta riu ndari thu ya maguta ona gwithamba ndirenda gwithamba muno hena monitoring imukiria story handu niguo ndugagicirie ugiikare muno tondu riu ukiri wa kanitha ni uranyitwo ni ngiri wageria kutiga ukaremwo ndungihota by yourself ndungihota ni urageria gutiga no lakini kuna vile yani is an addiction, a very sad addiction. Ni addiction ona njuru gukira ki niki mundu addict kwa kare mugutiga is like any other no na taru uria mundu wa njohi aga ainainaga kuinaina the same kind of addiction ugikinyonga man kifi ukunyonga hindi nene he ndugikari ugo muthenya wigu wa nyota muno te bora ni ukinya handu wone niki kumiria uguo tondu riu ringi ndwetha hiki hindi iyo asa yuthi murakine nao kuu tuhiki riu ona ngo wina hiki ri we riu riri uri kinya ukoro wi wikari ringi no athie gukoma toro ni waga guka bice cia hakiri ringi ni urona pornography bice icio cia gukira hakiri-ini ri kajikinai fio kuona hindi unginyonga maito na meri kana matatu muthenya iyo nguvu twe wapi no akiri uta yeah so riu after how nda get into another scene ya homosexuality kai no wako introduce riu kwa kiambiriria kihumo fiu ri day preschool day nursery kuu mucie makwa ri na makwa ni gicagi interior fiu ni nda dirikanaga wega fiu but kuna kijana ambaye tulipatana naye mukuru hanini tugeta wa 7 kana 8 na tugithi kwao nita cieta ithatu kana inya kuria makwa kugaitwo na ciea so ni neighbor not immediate neighbor but cieta ithatu guo kana inya and in their place ni gwa susu wao no juge he touched me inappropriately na njira itangihota gwitinda ingierethera so and after that nothing else much happened from that day but fast forward that grow into adolescence guku form 2 ria mundu akinya adolescence dabia ku develop feelings cia gents called that we got attracted to gents we but riu tondu on a day school day muhono kwenda ama CU leader dari mutongoria thini wa CU ni ugukorwo ukihota gwika atia gwikanyira ni ukuhota ku we waigure ndarume diagia na feelings cia the other gender
So na riu yehirie muno thini 2012 twathi drama festival, national drama festivals twi Kakamega. Tondu riu bafu iria twahuthiraga citiari na mirango, cia cukuru ni ciari na mirango, no riu ici tuka twakora citiri na mirango. So riu ugithi kwithamba ri urathi ugakora andu magithamba, uranyita. So ugakora riu feelings icio ciakora ciikatia cikiingira no horo wa kwiria. So wakati nilitoka huko tuikorwo ningi ni twathie camp ino ya youth ya kanitha. So twi camp ni ya kanitha niguo ndacokire ngicemania na mwanake wokaga church but not frequently, na kiagikorwo nake no mu maundu macio, na tukiambia nake relationship, not in the camp we are just friends, but riu twainũka ri tuikorwo na ndugu ikiriire ni ndugu yake we mukwendana ukwambia torata urata uciare ndugu nayo ni murera na I love you asa tutiiranaga I love you ni you just go direct to the actions. Na tuikorwo to in that relationship. But remember how it started. What happened? Ita mbere tuonana nake oguo ri ni uri waigua magwa nguri no imenya na iremba ta riu reke go explain what technically happens. Thini wa mundu ri ni akoragwo na indo igiri, imwe i functionaga ta antenna na ingi ta irio ya mehia. Ati thini waku ri ni kuri kanyamu karutaga signal ya mehia maria wihagia, na ni kuri kangi kamukagira. Tell for example ri mundu agikoe mu maraya ri ni hari kanyamu konanagia u ni mu maraya. We antenna yaku na yake ni kunyitana. Riu nawe agiko wi mundu gwetha maraya ri warora ni ukuora na mwarorana he kiundu kirihanite. So riu tuonana na mwanake uyu ri the same happened, ni moigwa mwa connect na mwambia kwaria na moigwa hatirathie uru no hararaini. Riu uguo niguo mukiambanagiriria. So in short, we ni uramenya kiri urenda nake ni aramenya kiri urenda. We niwe urenda. Ona we ni urenda, inyuĩ ni murenda. Okay, na ni muramenya uria murenda. So riu mwathie na kwa huwa inaenda tu hivyo. Tondu riu ni undu riu kiri thiini wa. Riu juri atiriri, I have never had in such an occasion today. Will you have any relationship like mutumia na muthuri? Wega. Will you kiss? Will you touch each other? Muno. And you feel okay? And you even go to penetration and you feel okay. You feel fulfilled. Ekindu gitagwo fulfillment. Jori atiriri hindi no niko yukania na thutha. Mukuhuthira ki? Ki atia nigetha mundu ingire no mutumia no nginya atuike wet na no nginya atuike wet ina kio ndo rangituika wet gugwika atia you muthira mafuta mafuta na ni ukuigua ta urego guthi atia riu. So it will bring the fulfillment that you are looking for. So riu tutike nake ihinda inene we akuingira nawe gacoka muingira o mundu round yake okay. But then after some time riu ni undu wa maundu uria mundu uyu agaithi na mukorano, so the relationship did not last for long. But 2015 ndarikia ndaumire high school 2014. So 2015 ndarikia high school, my mom passed. Na pass after 1 month, my dad akihikania ringi. So ni undu wa ups and downs, tondu na even the first family no kwari na ups and downs. So ni undu wa ups and downs, he andu twathire mission ukuhunjagio crusade na door to door, na tugisemania na pastor ya watwitite mission kou na akiakijira ni agia na murigo. I think nito ndamwirite how
thini wa family ndirakigerera na akaniambia thiĩ gwake anjethere wira na nĩ egũcoka andware driving school acoke andware thini wa college na after some na ngĩkĩinũka na ngĩgĩthingira my parents ati nĩngũkorwo ngiumagara nĩ ũndũ wa wira no itanathiĩ rĩu mam ũyũ wahika nyanjĩrire atĩrĩrĩ Steve tiga gũthiĩ kũu nĩ tondũ nĩ ndĩrarotete ũgĩthaka na nyoka ya white na ikakuuma so acha kwenda huko no niĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩa mũciĩ gwakĩhanaga nĩ wakĩona rĩu family cia blended it's not to guys it's not a bed of roses nĩ ndendaga gũthiĩ so na ngĩgĩthiĩ to that pastor we pastor so rĩu rĩrĩa ndathire rĩ niho ndamenyire nake he's also homosexual na rĩu mũndũ na ũndũ ũrĩa wahanĩka nĩ atĩ I have successfully gotten married kũhikia rĩu gĩkĩhika nĩ gũkwanũra Ngai wa igũrũ na mũgathiĩ injiri arakwanũra na mũgathiĩ injiri ena mũtumia hasa ena mũtumia we nĩ ũramwanũra hasa to nĩ mũndũ nĩ mũnene is nĩ mũkũrũ ate mũkũrũ atĩa in years is much advanced than I am kuwe no ũkũmunda okay na ngĩgĩikara wa mbere no we nawe nĩ wendaga eke njuge ona nĩ ndendaga tondũ rĩu wa mbere rĩ wa mbere ndendete Ngai mũno na gũtũmĩkĩra Ngai so rĩu ndacoka ndona atĩrĩrĩ kumbe mũndũ no atũmĩkĩre Ngai o agĩkenaga but rĩu church ĩrĩa we athiaga rĩ tisi cia kĩroho koguo rĩu nĩ ndageraga nĩ cia mũtaratara koguo ndageraga cia kĩroho ngaigua ndamĩci ũhoro wa kĩroho mũno so one day ngĩkorwo hena pastor mũrata wakwa ndĩrenda gũthiĩ kuona ndarĩ ona na issues ingĩ ndageragĩra na ngĩthiĩ kũrĩ we na tũkĩarangia ũguo rĩ nĩ atongorio nĩ roho wa Ngai na ngĩkĩmwĩra what I was doing mahinda-inĩ macio na akĩmaka mũno nĩ ũraigua kĩrĩa gĩtagwo kupigwo na butwa uwe nĩ amakie piu tondũ ndarĩ igua ũndũ ta ũcio hihi nĩ arĩa angĩgua nĩ gũkorwo no ndarĩ igua atĩ pastor no ũratemanga mbũri na rĩu we ũyũ akoma we tondũ wako na bata maku rĩ we nake ũkũmahuta tondũ no ũkũmunda rĩu we rĩ maguta me hau we ndangĩtĩkĩra mũingĩre aca wageretie kũmũingĩra aca ona ndũngĩgeria nĩ ũndũ wa respect ĩrĩa ũkĩrĩ nayo kũrĩ okay so rĩu twaria na agĩkĩnjarĩria mũno nĩ my bishop etagwo Bishop Sam Maingi akĩnjarĩria mũno na hau niho nikafanya uamuzi wa kuacha imambo tondũ onake Ngai ndaragĩkena tondũ ũcio nĩ ũhika ti atĩ nĩ ti njiri nĩ waigua rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ menyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩ abatairio nĩ ũtheru ũgakora atĩrĩrĩ hau rĩ no kuuga ũrauga ndeto na mĩromo no rĩu ngoro-inĩ rĩ na kũu thutha rĩ nĩ waganu so rĩu ngĩona atĩrĩ ti therũ nĩma ingĩikara na mũndũ ũyũ rĩ ona nĩ ngũtuĩka pastor but nĩ pastor ũraroria andũ naku anyita so rĩu hau niho ndambirie gwetha process tondũ niĩ ngĩthiĩ kũu o ta ũrĩa mũndũ wothe ũragerera in this thing meciria makwa marĩ atĩ kũu gũtiumagwo na mau nĩ meciria marĩa makoragwo mohete mũndũ huwezi toka rĩu niĩ ona bishop ũcio akĩnjarĩria rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ atĩ would you like to stop karigwo atĩrĩrĩ what are you saying gũkũ nĩ kumagwo but rĩu ndauma hau niho ndathire ngĩcũrania na gwakinya mwaka wa 2020 niho ingiuga atĩ ndagĩire na breakthrough tondũ ndagereire process ya Ngai kũngũrana na maũndũ macio mothe hĩndĩ ĩyo ũrerwo ũtige no wathi no ũgacokera
Okay, niĩ ndamwire gũtiga no rĩu rĩ he ũndũ tũtangĩahotire gũtiga to rĩu rĩ ngũkĩte kuona pastor njoke nginye gĩcagi njoke rĩu njoke wĩra. Ndamwĩra rĩu rĩ anjĩra tigana na pastor ũcio. So rĩu ndamwĩra atĩrĩ no mĩa nguo ciakwa cikĩrĩ o kũrĩa. So which means no nginya ũrĩgĩra. Ngĩre nguo. No ũkĩgĩra no nginya ũgagũrwo. No nginya ũrĩgagũrwo. Ngai. But he kĩndũ gĩa bata nimeamua sitaendelea. So ngĩthiĩ na ngĩgĩra nguo na ngĩgĩcoka na ngĩkĩinũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo gwakinya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2015. Rĩu no ndĩrathiĩ ngĩng'ang'anaga mbere thutha. Mwaka wa 2020 nĩguo ndagire na encounter na Ngai. Na hau niho rĩu ndagire njane ya gũcenjia. Tondũ wa mbere Ngai make sure ndatuĩka isolated, ngĩehera kũrĩ andũ-inĩ, nginya thimũ, nginya indo ciothe, ngĩthiĩ somewhere into a prayer mountain. Kũndũ tu no kũhoya na kwĩhinga na kũrĩa na kũhoya rĩngĩ kahinda-inĩ ta ka mĩeri ĩrĩ. Na through that prayers ngĩgerera processes cia deliverance nginya ngũikinyanĩra atĩ nĩ ndahota overcome na kuma thĩinĩ wa mehia mau. Na after that rĩu Ngai akĩhe task na jukumu rwa gũcoka Misiri kũgĩra andũ arĩa me Misiri na ndĩmere nĩ kumagwo na ndĩmarute kuma bũrũri-inĩ woko. Tondũ thaa ici no nĩkĩ gĩtũmĩte ũhoro wĩgiĩ homosexuality wĩ thĩinĩ wa makanitha tondũ he nĩ airĩtu erĩ maikarire ũgĩta kiugo makaiga atĩ ahikagio nĩ pastor ecirĩtie nĩ mũndũ mwega agĩcoka agakora nĩ gay. So ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ kanitha karĩkũ kwĩna maũndũ maya mũno. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa mbere kanitha nĩ wagarũrũkĩte ũrĩa Jesu autigĩte. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko rĩ yuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra ta nĩ ambe erege, let him deny himself, take up his cross and follow me. Iyo nĩyo injiri ya Ngai. Na ũngĩciria ũhoro wa mũtharaba, the mũtharaba is a place of judgment. Nĩ handũ Jesu atuĩrĩirwo cira. Watuĩrwo cira watwaragwo mũtharaba-inĩ. Mũtharaba is a place of shame. Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ atarĩ nguo na ĩmwe. Mũtharaba is a place of pain. See, mũtharaba ti kĩndũ kĩega ũngĩrwo kuwe every day. Ũkristiano ũrĩa Jesu auga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩra ũtuĩka mũkristiano wambe wirege, weherie titles ciaku. You take your judgment. Ĩtĩkĩra andũ magũtuĩre cira. Ũmenya atĩrĩrĩ, atĩ wagirwo nĩ ũtuĩrwo nĩ andũ magũthikĩrĩrie magũtuĩre cira. Wakerĩ wĩtĩkĩre your shame. Wĩtĩkĩre kwaũrwo nguo. Na wĩtĩkĩre your pain. Mahĩtia marĩa gũtirĩ mũndũ ũciaragwo mũraika. Ithuothe twĩ mehia. Woya mau every day ũbuate Ngai. Ũbuate Kristo every day. No rĩu ũkoraga kanitha nĩ atĩrĩrĩ, twakinyire rĩu nĩ kwĩhumbĩra twĩhumbĩraga our shame. Ndũngĩenda kũmenyeka atĩ wĩkĩte ũndũ fulani kana fulani. Nĩ ngũcamba. Njarĩrĩrwo nĩ andũ. So rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahumbire their shame. Andũ nĩ mahumbĩrire their pain. Andũ nĩ mendire gwĩtua atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ twehia. We are very holy. Atĩ mũndũ angĩoneke na ihũku wamba kũrũgamio kanitha. Kĩrwo we ndũrĩ mũthingu. Kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, ũcio ũrakũrũgamia kanithari, tarĩngĩ nĩwe mwene ũhoro ũcio. Na no ko rĩngĩ nĩwe arakĩmunda mũndũ ũngĩ. Andũ makĩtwara mũtumia, makĩmwĩra atĩrĩ, makĩra Jesu atĩrĩrĩ, twamũnyita in the very act. Gĩko-inĩ o kĩu nĩ twamũnyita ũũ. No matinare mũndũrũme ũrĩa mamũnyita nake. Jesu amera atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ wehia, angĩkorwo wĩ wa mbere. Rĩu no wahota gwĩkwo deliverance no watiga maũndũ. Rĩu nĩ ndatiga maũndũ macio. So na rĩu nĩ ndambia ũhoro wa gũkinyĩra arĩa angĩ kũmaruta thĩinĩ. Kwĩna andũ ũkoretwo ũgĩkinyĩra? Nĩ ngoretwo ngĩkinyĩra andũ maigana ũna na ngona Ngai akĩmateithia na njĩra nene. Rĩu nĩ ũrahunjia? Rĩu nĩ ndĩrahunjia. Na ndĩrahunjia ũhoro ũrĩa mwega wa deliverance ya Ngai. Mwatiga gũtigana na mũtungatĩri ũrĩa? Nĩ twatiganire nake tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo process ĩno ndathiĩ thĩinĩ wa mahoya rĩ na ndathiĩ thĩinĩ wa deliverance rĩ, he ũndũ Ngai ani-instructire njĩke, kĩnjĩra mũndũ wothe ũkũĩ in that perspective, mũndũ mwanakorwo nake kana mũndũ ũkũĩ na njĩra ĩyo, ũthiĩ ũmwĩre atĩ you have changed
na agĩkorwo nĩ wamũhĩtĩirie ũmũhoe mũhera na nĩguo ndekire ngĩthi kwĩ mũndũ wothe wa join in that line Kondu kwĩ andũ ingĩ makũĩ kwĩ andũ ti aingĩ no gũkĩrĩ andũ makĩnjũĩ na ngĩkĩmera rĩu in that way rĩu niĩ ndũkũnyona line ĩyo including mũhunjia ũyũ no nĩ arĩ family ona rĩu aca ndarĩ family so nĩ ndamwĩtire handũ na ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ nĩmĩamua hivi na hivi na hivi na hivi yeah we nĩ ũrĩ family ndigĩte no nĩ ngũkĩgĩa nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ũrĩ mũhiki ndirĩ no ngũkĩgĩa mabatara maku ũreka atĩa rĩu nginyĩte handũ ha gwĩ content self control wako atĩ no ũhote kwĩrigĩrĩria na your desires ti andũ aingĩ mahotaga kwĩrigĩrĩria kĩra mwĩrĩ horera tulia yeah rĩu njũria atĩrĩrĩ you know kĩũria nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ ũndũ mũndũ angĩhota gũtiga maũndũ maya rĩ nĩ ũndũ mũndũ angĩhota gũtiga na ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ no ũhote gũtiga na ũndũ wa kerĩ nĩ ume harĩa ũrĩ ũthiĩ wethe ũteithio wethe mũndũ ũngĩgũteithia reke ngũhe rũgano he mũndũ wathire gĩtumumu gĩkĩgwa handũ irima-inĩ kĩagwa irima-inĩ rĩ harĩ na andũ mahĩtũkaga na wa mbere arĩ mũhunjia gĩtumumu kĩmwĩra atĩrĩrĩ mũhunjia nduta irima-inĩ rĩrĩ no mũhunjia akĩmwĩra atĩrĩrĩ weka atĩrĩrĩ ĩka ũguo wauma irima-inĩ rĩu rĩ ũgoka kanitha-inĩ ngũhoerei ũgĩe maitho nĩguo ndũkanagwe irima-inĩ mũndũ wa kerĩ wahĩtũkĩire hau arĩ wakiri kĩmwĩra wakiri nĩ ũkĩnduta irima-inĩ kĩmwĩra ĩka ũguo wauma irima-inĩ rĩu ũgaka ngũteithie tũthitange mwene mũgũnda nĩ kwenja irima mũndũ wa gatatũ okire akĩingĩra irima-inĩ rĩrĩa na agĩteithia kuma gĩtumumu kĩu gĩkĩmũria atĩrĩrĩ we waingĩra gũkũ atĩa now we are both stranded here akĩmwĩra aca niĩ rĩ ndanaingĩra irima-inĩ rĩrĩ ndanagwa irima-inĩ rĩrĩ na ngĩhota kuma koguo rĩ niĩ nĩ ingĩhota gũgũteithia we ume na niĩ nĩ ngũhota gwĩka atĩa kuma irima-inĩ rĩrĩ so the same way rĩmwe no ũthi kwĩ mũndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ unajua mimi na nyonga auge icio nĩ ngoma icio nĩ ndaimono age gũgũteithia kana gũ-victimize kana age kuelewa no mũndũ ũgereire hau na akahota kuma rĩ ũcio nĩ mũndũ ũngĩhota kũ-relate na ũrĩa ũrathiĩ na mbere so ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ no ume ũndũ wa kerĩ nĩ gwetha ũteithio and ũndũ wa gatatũ marĩkũ maugaga you have to count the cost and pay the price umenye nĩ kũrĩ thogora ũkũrĩhĩra thĩinĩ wa kuma ũndũ ũcio na gũtuĩka kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ na ũgacoka ũkahota kũrũmĩrĩra makinya wauma rĩ make sure ndũgũcoka rĩu tũgwĩka atĩ tondũ umenye andũ arĩa makoretwo atungatĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ aingĩ mũno rĩ amwe arĩa mabatiĩ kuonia ciana njĩra nĩ maracingire thĩinĩ wa mĩtugo ĩyo rĩu ũndũ wa mbere nĩ tũkorwo tũkĩmenya ũgakorwo nĩ kũrĩ roho wa discernment we no wone mũndũ ũmenye ũũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ then ũndũ ũcio ũngĩ he kĩndũ gĩtagwo knowledge kũmenya tondũ ũhoro wĩgiĩ sexuality rĩ okorwo nĩ ta mũciari rĩ ũkorwo wikanagĩrio ũguo hatirĩ mũndũ ũrenda kũdeal naguo wakora tarĩ mũciari we wĩ mũciari nĩ wĩikaragia mwana waku thĩ kũmwarĩria ũhoro wa sexuality ningĩ mathiĩ kanitha rĩ nĩ maragĩria ũhoro wa sexuality mwarimũ rĩ ekwaria tarĩu he mũndũ tũracemanirie nake na ngĩmũria ni mwanafunzi wa grade 7 nikamuuliza ũhoro wa sexuality how the society takes it na akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũgũkorwo nĩ mũciari that's a no go zone kanitha that's a no go zone mũndũ waragia hanini nĩ mwarimũ no nake aragia ngĩrĩra faine kĩrĩa but the other part is left to internet is left to the society and to peers maũndũ marĩa moĩkaine not unless tũkorwo tũgĩtĩkĩra tutige kuhitha maũndũ mamwe tunaongea na watu tondha ici ĩrĩa tũrĩ mwana agĩkũria kĩũria ndarakũria tondũ nĩ arenda kũmenya arakũria gũ-confirm already nĩ erĩtwo nĩ Google already nĩ erĩtwo nĩ TV already nĩ erĩtwo nĩ mitandao TikTok nĩ onete gũtirĩ ũndũ atonete koguo we ũngĩmuma the right information and that is one of the problem church imekuwa nayo
nä koretwo ikiaga ku give the right information, ikaga kuheana the right knowledge. So mwana ucio akora atiri auta source thini wa movie, auta source thini wa TikTok, auta source thini wa internet. So not unless muciari tau agikorwo ndungihota taru ibuku riri ndugure othome ugie na knowledge umenye what is all about sexuality, what happens mundu akigira into that, uria mundu angirigiriria kuma ndugure uigire hau metha-ini, mtoto wako atakuja ataona, atasoma, atasaidika. Weta muhuje ndwite resource person, ndujitenjeririe youth, ndujitenjerie cukuru kwanyu, tondu we no uremwo kwaria tondu we hihi ndukinye nduri na grace iyo, but nie ni ngwaria undu mundu egota atia ku relate. But undu wa fataru he ka trend keho karaumirite TikTok, we listen but we do not judge. Ni twagirwo ni tukinye handu ha ati ni uguthikiriria mundu no ndukamutwire cira. Yes, that happened. Ngai ni mwega ati ni wagerire hau, but ndugacoke hau. Reke tutie kuga ati we niwe muru. To taru for example when I was going that process ya deliverance, na gwituika ni kwamenyeka ni ndeto cikumenyekana ni ndeto ni ciamenyekanie tondu ndathire kwa mahoya gwa pastor Ng'ang'a wa komanda tondu riu haria ndakinyite ndahoirwo muno ni andu aingi no drako deliverance ugutigwo hau ugitugutania na nie muhunjia umwe murata wakwa akinjira atiriri nie kuringana na uria ndaigua we no wethire apostle Harrison, Apostle Kimani kana Archbishop Harrison Ng'ang'a, acio nio mangihota guteithia hu karo karigwo hoiru acio ingi marutako. But muthenya umwe ndahoire Ngai sai ni saidie kuhingura thimu uguo ngiona pastor Ng'ang'a ni aroka Thika na riu ndi muciti hanene ngiguthuka kuo na riu ndathie kuo ri ndacokire ngioya that video clip ngime edit na ngimekira TikTok na githie komanda ni mukuonana nake ni mukoraniria na tukiaraniria na akihoera na ka clip kau ndagekira thini wa TikTok ri karienda viral, not the way I wanted, but negathire viral. Na riu andu mona ri mamba matuika shocked. This is not the Steve we knew. Ni mundu ungi tofauti. No riu makinya handu hari they are the ones attacking me. Matiranyita the point ya riri, this is not my life, it is the life which I was living. Na nie riria murabataire kumaki muno ni nie ri ti riu ni hindi ndira ikaraga uguo to riu hindi yo ri ukunyua thakame na wike atia na wehure miromo na utuike wi mundu mwega muno na tio makwira uke umbure ni wewe tio ma ona the point is ti ati ni kindu kia leak mistakenly ni nie ndekira na ni ndaumbura tondu wa mbere uguo niguo Ngai an instruct to do that you uhumburie, you know, ndakwira cross is a place of shame. Humburia njaga yaku moneire mairia wanagerera tiga gucihumbika tondu he amwe mena kironda kiu mari fatara kuhonio niki ni irema icio ona cia Jesu irio na ni ngakena ndaciona nanyita. So ugakora ati andu ari mambia gukwata kwe kumbe ndukoragwo i mundu mwega no makariganirwo atiriri mwana ucio waku ri tau ndathikirie rugano etagwo Wangari uria wari haha Makanga kauga atiriri maundu mau mahanika primary kuria gicagi thiini piu no aciari matiui maona akario maundu ma movie na TV-ini no riu wari ati uria timwe no ukariganirwo ati take ngure wewe muciari wi hau no mwana ucio waku uyo mtoto wako ni malaika, ni muraika ucio ndehagia na ti muthuku no aria marathoma nao icio ni ngoma thoma na ciana 40 icio ni ngoma na icio nicio cikumuthukia ona we akiri hindi ukira na ngoma ciaku koguo mwana ucio ni muraika no cianeria menacio society iria iho ni thuku not unless uhote kugiriria mwana ucio waku utaendelea tu. Riu wacoka uka kwandika ibuku riri riu ndandika last year but 2023 niguo Ngai ajira from that experience iria wagereire and from research ukadia na andu ukamenya na what they are going through which I'm still continuing to do research andika niguo mundu uria ugwite irima-ini riria wanagwari uhote gwika atia kumuruta uhote kumumia nja uhote kumuteithia no uhote kwira andu haria ni hari irima
ndukagerere haria ura kwira guhoro wi homosexuality ri ni kiundu mundu aciragwo nakio kana no waganu wa mbere ri undu ni uri kiambiriria na nguthira mandiko maria mauga the parable of the weeds kambagia ge kaundu kanini mandiko mauga atiriri makihanda mbeu njega no utukuri the enemy agiuka akihanda mbeu njuru ru mokira makona ai tutirahandite wega maya moru maumaku nicoki weke sikure nisigekatia nisiga separate badai the same way niguo hathia ni ura rera mwana waku wega na njira cia ukai no hatiagaga maundu maya mahanika tambe tariu ogoni ta weri wako ni waikirio kabegu ogoni ta feelings ri sikagio ciitaga karaka nini gakaraka kanini ri niko kahurutagirwo we wakamukira ri gakahurutirwo nginya riri gikakagwatia ki mwaki uyu ungi wothe no gatwika ni undu utangihoreka but ungi hota gukorwo uki-identify gakarakari akani to kambagio ta itheru to tari uri kama nipate mtu ambaye si gay na nataka kumkatia utamkatia uko wapi akari itheru ageciria no itheru no riri ngiri he kuria muri ukatia muriumaniriria koguo ri kambagio ge kaundu kanini gakathi kahurutĩirwo gagakũra rĩngĩ ugacoa tondu na he undu umwe mundu agirwo ni amenye ni atiriri mwana thini wa miaka 0 to kindu 13 0 to 13 that mwana ucio ngoro ya mwana ucio ri tumitaga virgin land ati undu uria ungihanda hau no umere undu uria ungimwira undu uria ungimwika ihinda riu ne gutwika gwika atia kuyukia undu ucio tondu uyu ndungi but kuma 13 ginya almost kindu 19 kana ginya 24 hau ni akwa akihota kubagain hihi undu ni mwega kana ni undu utari mwega ni ahota gukorwo in a stage agikorwo akiuria but mundu akira 25 ni akoragwo akinyite handu akahinga meciria make akauga atiriri agikorwo ni undu-ini uyu I am here now and na nimeamua itakuwa hivi na mundu ucio kumucenje tiga angikorwo we niwe urenda but mundu kinyite hau akaamua mimi nimeamua that this is the life I want to live mundu ucio onada ata aibikangi anoke akuintroduce mimi na huyu ndio boy wangu tondu ni akinyite handu na agetikira uhoro ucio Ngai atuteithie muno tondu tiamenya kwa tukurera ciana citu no Ngai akiri ona hinya na and all is not lost ni kurio andu who are ambassadors makoro ndirahoire Ngai mwako ucio ngi Ngai ahete wira wa ku fight against LGBTQ but this year ndirahoire Ngai ajetikirie to triumph over kuhotana riu ona tikurwa kuhotana bara against LGBTQ tondu it's not an easy war these organizations are heavily funded wituka kwina we no wanaria mbeca icio we ndanaria uguciruta ku he Facebook ndari na Facebook account tofauti so riu iyo ndahuthiraga thini wa maundu macio ri ngiona mundu wa close na gwitu wa gatundu so tuka link up riu twa link up ri akinyonia riu kuria riu gugithiagwo a center yari Thika mugathii yu muna yani he maundu mugugika gonita counseling ogonita events mugathii gonita counseling mukerwo ni counseling mureka mukaheo gonita condoms mukaheo he dawa ingi mwacoka mukaheo bia tasigana per every session ilikuwa 500 Sigi 500 ose wewe wathi tu ukaheo 500 and then kuna ingine sijui bado kuna zingine wathi 500 wewe to kwina kindu kingi ugathie 500 wewe to gekia to gataririo no uthie tu mwiro ni counseling mugataririo ki togo ni tohoro wa STIs horo wa kwirigiriria na ki uguo mukaheo condoms mukaheo ki na mukaheo bia so ziko they are heavily funded ukoraga ru such organizations are heavily funded duona muno makiria hakuwa hakanitha ni kuria hujia heavily funded kako ni aheo bia guko akirikuruti andu
ma recruit andu ndiki mekwenda na guku recruit andu to ukoma we wira wake ti gukirukuruti andu ndariki ohoro kaire andu marona kwina homosexuality which benefit will it be? Riu icio ni agenda cia Satan we niwe uindikie what he wants with that, but fata we ni agent arabatara mundu tu ukurikuruti andu we kuwathia wanathi wakora andu uwi andu njui riu tita Facebook ini ndu thio group icio kuri mundu uwi no mugeithie hai kawi guku inde guku kiama ni kinene ha ni ndaigua wina uhoro. So this war is not, it's not easy, but ndretikia Ngai ati no kumire andu magiwa atiriri ke tunyitiriri oyu arute ciana citu ukombo-ini ke tunyituthianie no oyu tondu bare yo nene afu thina wa bare no ri ni ati iguku rungu maundu mahanika o kanitha-ini yo ndu atariu nie ngithomithia horo uyu I deal with data ni uthia handu ko ya data he andu twathire tukioya data muge ati aya nio mandika maundu maya how comes tondu mambo iko ni vile tu iko huku chini and there are few people who are addressing these things na ru andu no marathuka chini ya maji iguru ni kwega but theini message yaku niriko tukirikiriria message yakwa ni ati ithuothe ni wega tunyitane tuhurane na this evil in the society tutige kuhana ta nyoni etagwo ostrich yo no gwatire itonyagia mutwe muthanga-ini igatua gutiri undu kuhanikite and it gets carried away. So hari undu we ungika wita muciari wita mwalimu wita mutongoria to make sure that our generation they know to make sure that our generation has been saved. Let us do something, just do something to make sure mwana ucio danora. Yeah. Mundu agenda gukinyana na beriko. Mundu agenda kunginyira no nginyira na namba ya thimu 0708 02 01 07. Yeah. Okay, thank you so much kwa gucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku. Thank you for coming to share your story. Yeah. Na is a very positive one tondu irari kino ndo positive. Thengi ya kugera maundu macio mothe muno wacenjie na tuike kindu kingi muna wakorwo gituta ati ni wega aciari gukorwo tukiariria ciana citu na tumenye ri ni hinde ria wihuge andu maikare makiroronaga andu maikare makiroraga ciana na maundu mothe no marituika makorwo makiagirira. Mundu agenda gukinyana na beriko. Namba yakwa ni 0708 02 01 07 na ndacokia ngatho muno ni kamweke kau wa koroki hena kuhe this platform Ngai akurathime na gwike wega na ninguritwo ngugeithie ni VM waka yothe. Thank you VM waka no nake mukorwo nake ucio niwe riu maima. Okay. Wow, ni athia geithio muno VM na ero ni mundu wa bata muno makiria na no amero uka gucea rugano ruru ni acokire kimenya mwana wake ni aributwo okay acokire maybe kumenya baadaye after review and she is positive about it. She is positive to kuogitura nikuo ndatura ti ati nikuo ndi that I mean another you cannot be judged because of the past. No adigĩtĩkĩra ati ku live in the past ona ndingĩtĩkĩra ati guconoka ati tondu of what I did in the past. That is what I did in the past, not what I'm doing now. Right now I'm in another mission. Okay, thank you so much kwa gucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku. That's a very good story thio mugeithie na maundu mothe ni mekwagira. Ngagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku. Nguraga ha tuthikagiririe na tukaigua ngano ngurani nigetha ukamenya maundu maya mekuo nigetha na hindi ukorwo ukeriria mwana waku no ukahota ukorwo gitara family yaku kamitara kuringana a point of information nigetha maundu mothe matuike makorwo makigacira. Mavo Hill Safaris marakwa ni hinda ria kuria gutwara mwendo waku out hindi ya Valentine. Hihi no wende guthie mundu gwitagwo Mombasa, no uthie Diani, no uthie kundu gwitagwo Masai Mara, no uke Nairobi kana kundu ngurani. Aikorwo hau no wende gubangirwo gathabari wiciri horo wingi Mavo Hill Safaris nigetha magubangire thabari yaku magara uthie kundu ngurani umenye bururi ucere ituro ucere kundu ngurani nigetha at least wahota gucera bururi no wahota gucera kundu ngurani maundu maku mothe makorwo memega. Huria Mavo Hill Safaris ko tukana bera hituka 0718 hau gunira hituka hau nigetha makorwo magiwikia mbere hindi ya Valentine. Pereka mtu wako out mutware handu na nigubangirwo ni kambuni iyo. Tukirikirie tari na Africa Properties Limited marakumenyeru ni hinda riega riu na ukorwo kigira broti
na tarina Africa rumena broti ngurani ngurani tũramakora nĩo makwendagiria broti kũndũ ngurani ngurani na tondũ twenda kwamba kũrĩkia project iria itigarĩte agĩkorwo hehu nĩ ndakia ya ciringi 200 Eden Gardens twina cia twina cio kuja tarina Africa tarina Annex 1 kwina cia cia kuma 200 tarina Africa Annex Matu kwina ingi ya 200 tarina Complex Matu kwina ingi ya 250 tarina Bustani ya 280 ikuo Barista Gardens kwina cia 300 na Bahati Gardens area turambia kurugura very soon nituko tukimiriguria thutha wa kahinda gatari kunene kuria gwitagwo Bahati Garden kuria Jos Kamara kuria twina broti cia muigana wa 40 by 8 guno wake itikira kuhura thimo riu twina soon very soon twenda gukorwo tukihingũria kundu gwitagwo Miami Court tuko tukimiriguria mweri uyu ungi uroka mweri 8 nigetha ukorwo kigira broti kuu gwa Trina Africa Properties Limited mwihaririei twina project je twenda kuhingũra itagwo Miami Court nigetha tuthie kula gwa Trina Africa na maundu mothe nimekoro memega ani na CEO wa Trina Africa Mr Simon 0713642221 magwikie mbere maundu mothe matuike makoro makigacira thank you turana hindu igigayira ni wega thank you we mwega ri tore kwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aiko ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu gwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathafu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni tamaya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gugwakĩra pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 irio rĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 200 cia mbere rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 200 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.